Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Thirikari kũgathĩka curfew TP thutha wa ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ iria ciũragĩte mũndũ ũmwe na anana makagurara. President gũkinyĩrĩria thũgũrĩ cia thirikari iria itabanagĩrio nenda-inĩ thengia ya ũregani. It cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Atongoria mũng'ethanĩro kuorota thirikari nĩ gũkirĩra mbũtũ cia kuma Jubaland iria cirĩ Kenya. Nauliza mtu ati umesema niuzie sport mbese na shindo saa hizo ni nini? Kamoshi bako ya kiota ile njeve pia pia kuna upole. Sasa huku tumezoea madinga, taka kwa kuna ngoma, utasikia ngoma ya jirani. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya rũthiomi rũrĩa rũhũthĩkaga matũũra-inĩ maingĩ Nairobi. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kiumia wa tarĩki 31. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu ciĩhanda thaa ĩmwe ndĩ haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria ndũgamano ĩgiĩ ũkinyanĩria wa mũtambo mwerũ wa thũgũrĩ ya indo cia thirikari yaya gwakĩrĩria ona makĩria thutha wa thirikari nene ĩtongoretio nĩ President William Ruto kwĩrũma kĩni na kuga no nginyagia thũgũrĩ ciothe cia thirikari ithamĩrio mũtambo-inĩ ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ kanjũ ya magavana ĩrarĩrĩirie gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa Jumatatũ nĩguo gũcirĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũyũ ũrĩa thirikari cia kaunti irateta na kuga nĩ ũrahinga mĩhang'o yao oro hamwe na mbunge gũkorwo nĩ ireganĩte naguo. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Cathedral kaunti-inĩ ya Siaya nĩkuo minista wa kĩgĩna John Mbadi ateteire ikinya rĩa ministry yake gũthamĩria thũgũrĩ cia thirikari mũtambo-inĩ wa kĩrĩu, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Make sure that you move around and ask your procurement officer to work with the National Treasury to implement this system. This system is going to save us a lot. Nĩ mũrũgamo President William Ruto ekĩrĩte hinya akiuga arĩa mararegana na mũtambo ũyũ nĩ arĩa mamenyerete gũkungia mbeca cia mũingĩ na marĩ na guoya atĩ wara wao nĩ ũkũhithũkio. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Thirikari cia kaunti nĩ itetetie mũrutĩre wa wĩra wa mũtambo ũyũ mwerũ wa thũgũrĩ ikiuga nĩ ũrahinga mĩhang'o yao, na ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ agenda-inĩ ya gĩikaro kĩa mwanya gĩa kanjũ ya magavana kĩa Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa 9. And there's been a lot of talk about governors resisting this because of corruption. First of all, governors are not supply chain managers. They are not technical staff in counties that use these systems. The legality or otherwise of it aside, because I know Parliament also raised certain issues, for the governors the main thing is the functionality of the system. Your counties cannot procure because you have not cleared with the controller of the budget. The ones that have cleared with controller of budget, by next week you should be ready to start procurement. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana anyitĩrĩire atĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũteta angĩkorwo mũtambo ũyũ mwerũ nĩ ũrahenga mũrutĩre wao wa wĩra. What we have a challenge with is a minister going to TV to say he's not going to send money to counties that have not come on board this thing when the system is not working, without telling us how he intends to unlock the challenges. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa SHA akiuga ũratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩyo kĩhonia kĩa ũici ũrĩa ũkoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa NHIF. Mũtongoria wa bũrũri oho agĩtĩtĩrithia atĩ mathibitarĩ marĩa mararandũra thirikari marĩhi ma SHA matikwamba kũrĩhwo ona kĩ mbere ya mambĩte gũthũrimwo, akiuga mamwe nĩ marĩa marekwĩrwo kũgeria gũkungia wara thirikari na marĩhi ma maigĩrĩra. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti makĩria. Thengia wa mageca maria magumiire ruhonge rwa marihi ma thibitari rwa SHA, President William Ruto na erumite kini no nginya mathibitari maria mararandura thirikari mambe mathurimwo mbere ya marihitwo. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namna gani jameni? So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana, haiwezekani. President uria waritie ari kaunti-ini ya Siaya ateterithitie ati wara uria wakungagirio thirikari mutaratara-ini wa hau kabere wa NHIF ndukuheo kanya mubango-ini uyu wa SHA, na ona kuri megwikora igoti-ini magicokia thitango cia uici. Hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya kibinafsi, hospitali ya kanisa, kama wameiba pesa ya NHIF watalipa hiyo pesa. Kama wamelete corruption kwa mambo ya SHA watalipa hiyo pesa na tutawapeleka kotini. No atongoria a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ona kugĩrĩria thirikari makiuga ĩraiya mũingĩ mũthenya barigici. You know, we are in shock that pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCA, ya Catholic churches are not receiving money. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩokĩrĩire itua rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũhingithia thibitarĩ imwe, akiuga maya no mageria ma thirikari ma kwĩhitha njaga na rũhĩ. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Najua pia ni mzuri tuheshimu watu wa Kenya. Atongoria aya makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrigicĩirio nĩ ũici na mĩena yothe na kũrĩa ũtororoketie nĩ rũhonge-inĩ rwa SHA. So it is about accountability. It's not about chest thumping from the CS of health and the majority leader. We want to see action, because from the very beginning we said that this SHA is a scam. Kenyans did not listen. Now it's coming to pass. You know, people, watu wanafikiri ni sisi tunasema. Consumers wanasema inafanya kazi, haifanyi. Tunawauliza na ndio tunawaambia viongozi, badala ya kusumbuana sana na mambo mingi, sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. Maya magiuka riri ngwataniro ya mathibitari kiumbe rufa ihitite kwaga kuhe arwaru a kuriha na SHA motungata nginya thirikari irihe mathiri maya. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mamũrĩkĩte thirikari na makĩria ministry ya ũrangĩri nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho ũgwati ũrĩa ũng'etheire aikari a kaunti ya Mandera na bũrũri wothe wa Kenya wa kũhobanĩrio nĩ itoi cia kuma Jubaland iria ikoragwo mũhuro wa bũrũri wa Somalia. Mateta ma atongoria ya mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa gavana wa kaunti ya Mandera Aden Khalif kũria thirikari ĩteithĩrĩrie harĩ kweheria itoi ici kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa amu ikoretwo ikĩhobanĩria mathukuru, mĩciĩ oro hamwe na mĩgũnda ya aikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu mũnene mwena ũcio. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mahoya kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte kwa ihinda rĩu aikari a kaunti ya Mandera makoretwo magĩikara na guoya na wagagu nĩ ũndũ wa kũhobanĩrio nĩ mbirarũ cia kuma Jubaland ĩrĩa ĩrĩ mũhuro-inĩ wa bũrũri tũriga-inĩ wa Somalia, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu 5, 7 people have been injured. And many people have been displaced, including schools. We cannot allow foreign forces who are heavily armed to come and start operating within our territory. The people of Mandera today are living in fear. Some cannot access their farms, some cannot get their children to school. And as we speak, there are those out of fear who are moving away. Kũringana na atongoria aya, mbirarũ ici nĩ ithararĩtie thayũ wa aikari a Mandera na njĩra nene, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũrĩ ũgwati kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya, na nĩkĩo rĩu maramũrĩka thirikari ya President Ruto na makĩria ministry ya ũrangĩri nĩ ũndũ wa kwaga kũmũrĩka kana kwarĩrĩria thĩna ũyũ. We are asking the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa gavana wa kaunti ya Mandera Aden Khalif kũmenereria mbirarũ ici akiuga ikoretwo igĩthararia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo o hamwe na gũtambia wagagu, na nĩkĩo rĩu arenda thirikari yamũrithie mbirarũ ici kuma kaunti ĩyo. BP1 primary school is now closed, and there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland Force out of Mandera. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na thutha wa riboti ĩyo ya Kate tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Njoro kũrĩa thirikari ĩhagĩkĩte kafyu matũra-inĩ ma Tipis oro ũndũ ũmwe na mũico wa lami Njoro kaunti-inĩ ya Narok thutha wa mbara cia kĩndũrĩrĩ gũtumũka gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ. Kafyu ĩyo ĩrĩa nĩ ya kũgiria ũthii kuma thaa 1 ũtukũ o nginyagia thaa 11 gũgĩkĩa ĩhagĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Naikuru ĩgĩtongorio nĩ Commissioner Layford Kĩbara thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo na angĩ kũgurario. Mũcoki kana Mũriũki wa Mũcoki nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩthagathago gĩkĩ kĩanjirie gatano tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa kwagĩrĩire na mĩrũrũngano ya thayũ ya gũtetia wagi wa thitima, na nĩrĩo ikundi igĩrĩ cieyumĩririe na gũkanĩrĩra na ikĩoyanĩra matharaita. Nĩ kĩagago kĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wonjoria matũra-inĩ ma Tipis na mwisho wa lami, aikari rĩu magĩikara na guoya. Tumechanganyikana hapa kabila mingi, lakini sisi hatuna shida na hawa watu. Watu wenye wanakuja kusosea nini vita hapa ni watu kutoka kwingine. Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa Msholami. Hatujui wametoka wapi. Usiku wa jana watu wengi wamekatakatwa sana na wengine wakauliwa. Lakini sisi hapa tunaomba amani ipatikane. Sasa hii watu wengi wanaangamika sana, hawana chakula, hawana makao. Mũndũ ũmwe nĩakuĩte hĩndĩ ya tharĩkĩra ici, nyũmba igacinwo na gũtiga andũ matarĩ na ũikaro, na angĩ biacara ciao na nduthi iria makuaga nacio igacinwo, ũguo gũthararia wonjoria wao. Andũ anane nĩ magurarĩtio ũru magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Njoro. Famĩlĩ ya Joseph Muhia ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkũhorera thutha wa mwanake wao gũkua gũkĩrĩkana ahũrĩtwo rithathi nĩ maabitha a borithi mbara-inĩ ĩyo. Na yule kijana aliyepigwa risasi ni kijana wangu, kijana ambaye ni wa kwanza na ni wa tatu kutoka kwa wasichana, na kwa miaka ambaye ako nayo, ako na miaka 30, na alikuwa mkulima lakini hakuwa ameoa. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhoreria ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo, thirikari nĩ ĩhagĩkĩte kafyu matũra-inĩ ma Tipis na mwisho wa lami ya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũkũnyitĩkana nja mathaa-inĩ macio nĩ egũikio ngono. Maabitha a borithi magĩtabania birigiceni mathaa ma ũtukũ. Saa 1 ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba si alale huko, aamukie kesho yake, si yako kazi. So tumekubaliane saa 1 kila mtu aende nyumbani. Mashamba hii mipaka iliwekwa tu, iliwekwa wakati ya wazungu. Sio sisi tuliweka, tulizaliwa tukazipata. Kwa hivyo wewe uko na haki. Unaweza ukaishi Narok ama uishi Nakuru. Muradi kuwe na amani na usalama. Kuna watu ambao wachache wakipata nafasi hiyo wanaeneza iwe kitu kikubwa, wengine wanachukua, kwa sababu najua hata baadhi wenyu hapa kuna wao kazi yao tu kuangalia vile mambo inaendelea. na hawataki mambo ya amani. Wakipata hiyo mahali hiyo mwanya tu watachukua hiyo nafasi, watachukua kufanya nini maovu. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa matũra macio ũrĩinũkaga tene rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa kĩhumo kĩa ngahĩha icio ũrathiĩ na mbere na gũtabanio marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkũhorera na ihenya nĩguo kafyu yeherio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩkundi kĩa atongoria a andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩũkĩrĩire atongoria amwe a mwena ũcio nĩ kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ya kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya Mũmwe ya Nyandarua. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre ona thengia ya gũkorwo mũingĩ nĩ ũiguithanĩirie kũrĩa yunivasĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo. Maya nĩ mateta mokĩte rĩrĩ kĩhĩri kĩa arutwo erũ matanyĩtwo kwanjĩrĩria mathomo mao mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte magĩthomera mwena wa Ol Jororok ATC tore mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Woyani wa arutwo erũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na yunivasĩtĩ kaunti-inĩ ĩno. No ona gũkĩrĩ o ũguo, gĩkundi kĩa atongoria a andũ ethĩ a Nyandarua kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre na ũguo makaingĩria ũteti wa mwĩyendo. Nĩ tũrakenio nĩ itua rĩa mũtongoria witũ wa kaunti gũtigĩrĩra atĩ nĩ atindĩkanĩte na kĩroto gĩa gũkorwo na university kaunti ĩno ya Nyandarua. Tũgacoka tũkaigua twĩna kĩeha nĩ tondũ tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩhũrwo, tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩagĩrwo bata na kũrũgama na kwarĩrĩrio gũkũ gĩcanjama-inĩ, tũtiraigua tukenete na tutiraigua twitikiranĩtie na ũhoro ũcio. Na nĩ makweri mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki, tondũ andũ aya nĩ andũ nĩ itang'a itiũĩ mathĩna marĩa andũ a Nyandarua maragerera, matiũĩ mathĩna aciari aitũ monaga magĩtũtwara kuma gũkũ magatũtwara Pwani University, magatũtwara Tharaka Nithi, magatũtwara Meru na arĩa angĩ Gĩthumo. Tũkũrĩte na tũgakinya haha tũkinyĩte tũgathomera macukuru ma nanja nĩ tondũ gũkũ gwitũ gũtikoragwo na university, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na kamwene nĩ hĩndĩ ya university yarehwo gũkũ rĩ, hena atongoria meyumĩrĩtie makanjia ku politicize ũndũ ũcio wa kũrehe university. The dream has come true. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Ol Kalou, atongoria hamwe nao John Kirogo na Elizabeth Mwangi na angĩ, mũgĩnde yunivasĩtĩ ĩno yũkĩte kũguna amu nĩ ĩkũhe arutwo aingĩ mweke wa kwĩmathĩra mathomo ma igũrũ o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa matũũra. Nĩ magathĩirie thirikari ya Nyandarua nĩ kwĩhotha kũheana harĩa mathomo maya mekwanjĩrĩria kwa ihinda mwena wa Ol Jororok ATC rĩrĩ waki ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio mwena wa Captain Ol Kalou. The university is here to stay. The journey has already begun. Now we want a serious matter. If you want us to address issues about the university, it is not the existence of the university. We want you to address how we will get the university block in the main campus at Ol Kalou. Ngumo na goci itiracokerera ndagĩtarĩ Kerĩ Badilisha, iracokerera andũ a Nyandarua hamwe na Ngai. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ kĩũrĩtie atongoria o mũndũ kũgucia na mwena wake matekũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ iria irongoreirio kũguna mũingĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya kĩwonjoria na ũtongoria wa taũni ya Wiu City kuma bũrũri-inĩ wa China. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩno, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte ĩrongoreirie kũhũra njeki magetha ma arĩmi gũkũ kaunti ya Kiambu ta waki wa iganda cia kwendia makorobia China gatagatĩ ka magetha mangĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti makĩria. Magetha ma arĩmi a kaunti ya Kiambu rĩu maya gũkorwo na thoko nene makĩria wona ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kiambu na ũtongoria wa taũni ya Yiwu kuma bũrũri-inĩ wa China yarĩkia gũkinyanĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩno, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte ĩrongoreirie waki wa kĩganda gĩa kwagĩrithia magetha makĩria ma arĩmi ta makorobia gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ nĩguo mahote gũkinyĩra thoko cia China. Intention when we were setting up that center was to attract investors whom we can work together and prepare the agricultural produce for export. So I think that's one of the areas that we say we are ready. Gavana wa Matangi augĩte thirikari yake nĩ ĩtambũrũkĩtie moko kwamũkĩra onjoria na kũmahe mĩeke ya ũigithia iceceni-inĩ cia mwanya cia kĩwonjoria ta kĩrĩa kĩrakwo mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ kwa ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu na mũigana wa ciringi mirioni 500, ũndũ ũrĩa augĩte ũkũruta mĩeke ya mawĩra kĩhĩri kũrĩ aikari a Kiambu. About 900 acres of land available. which we have already registered as a special economic zone. And we are already allocating that land to investors at no initial cost, as long as the investor is investing in Kiambu. Mangĩ marĩa mekĩranĩirwo ngirimiti-inĩ ĩno nĩ ta kũgacĩrithia ũgendi, ũndũire, ũkui na ũkinyanĩria. Ũtongoria wa Yiwu City thĩinĩ wa province ya Zhejiang ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũiyũkia mĩeke ĩno. We would really like to take the opportunity of this time visiting the local merchants or the outlets to have a underground idea of how it looks like and how we can work together. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na thutha wa riboti ĩyo ya Werũ wa Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, tũkwamba twĩkire oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ũikarĩte wega? Niĩ hana ta andũ arĩa angĩ, no we nĩwe mwega. O ũrĩa hana ndĩ waku. Twanjia kũ harvest gũtirĩ kũhũra. No folia tũrĩkĩraga. Mũmera ũgakorwo wĩ mũthaka Ũgakorwo wĩ ũguo. strong. Ũrĩmi ndũngĩrara ũtarĩte. Nĩguo. Libido rĩ nĩ ũrĩa kawaida mũndũ mũndũ mũrũme rĩ ena mũtumia rĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmwĩrirĩria, nĩkĩo andũ mathiaga kĩhiko-inĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gwĩkĩrĩra kothi cia moko nĩguo kũhe kĩĩri kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũgĩ wa ũruti wa wĩra na nĩguo kũhingũra mĩeke ya aingĩ au gũkorwo makĩyandĩka mawĩra. Nĩ ihoya rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkia mathomo kwa arutwo makĩria ya 100 thukuru-inĩ ũmwe wa moko mwena wa Lanet, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Thirikari ĩkĩendwo gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria na nĩguo kũrirũkia iganda iria igũcoka ihũthĩre ũgĩ ũyũ wa mbeũ njĩthĩ na gũtura mĩeke ya mawĩra. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩ na ici. Ũgĩ wa mbeũ njĩthĩ kothi-inĩ cia moko nĩ ũtarĩirio gũkorwo ũrĩ wa bata harĩ ũkũria wa bũrũri. Thirikari ĩgĩthingatwo kwanjĩrĩria thukuru cia kothi cia moko nginyagia matũũra-inĩ nĩguo gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ arĩa marĩ nginyagia icagi-inĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa mathomo ma kothi ici makiuga bũrũri ũrĩ na ũhoti wa kũheana ũgĩ ũyũ na gwĩkĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩa nĩ ya magoti nĩguo kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũiga iganda iria igũcoka kũiyũkia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na kothi ici. Tũngĩhota kũnyitĩrĩra na tũhote kũrehe industry nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũhote gwaka, andũ aya nĩ makũhota kuona mawĩra. Koguo niĩ no njũrie mũthamaki witũ President William Ruto magerie gwĩkĩrĩra mũno maũndũ maya ma technical na magerie kũ-allocate mbeca nyingĩ harĩ maũndũ maya ma technical, tondũ no maũndũ marĩa marĩcenjia bũrũri na no marĩaka economy. Tũtimarehete gũkũ atĩ nĩguo mathome mandĩkwo, even them no mahote kwĩyandĩka na mandĩke angĩ. Arutwo aya makiuga rĩu nĩ marĩkĩtie kũnorwo kũigana na marĩ na ũgĩ wa kwĩyandĩka o ene ona kũgerera ikundi cia gũciarithania kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo gũkũ makĩhoko na thirikari nĩ kũmahe ngombo cia kwanjĩrĩria ikinya rĩa mbere wonjoria-inĩ na biacara. It's not a must to go employed. You can employ yourself. Ama form group mfanyange outside catering. Ndĩra achieve course ya plumbing gũkũ Grace View Technical Training Institute and tumegain skill mingi na knowledge. Ndĩ mũciari, ndĩna mũthuri na ndĩna ciana. No nyende kwĩra atumia arĩa me mũciĩ maikarĩte ũguo matarĩ na matakũruta wĩra no maingĩre kothi o yothe ya moko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Arutwo a tene a thukuru wa mũthingi wa Gĩthĩnji mwena wa Magumu Kĩnangobu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matugĩte akũrũ na arĩa matarĩ na hinya. Mekĩte gĩko kĩu arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma manjĩrĩria gĩkundi kĩrĩa kĩrĩ na amemba 150. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthĩnji mwena wa Magumu Kĩnangobu nĩkuo amemba a gĩkundi kĩu maragomanĩtie akũrũ na arĩa matarĩ na mahinya kuma matũra 6 ma wodi ya Magumu na kũmatuga na gĩa kũrĩa arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma manjĩrĩria gĩkundi kĩu. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra matũra mao nĩ magacĩra na oho aikari arĩa mathomete na makaga mĩeke ya mawĩra nĩ metherwo mĩeke rĩrĩa yoneka. Ta rĩu niĩ gwakwa kũngĩgĩa na ũndũ rĩ, andũ arĩa makoragwo marĩ a mbere gũka nĩ atumia tondũ mena ikundi cikĩ ciao. Athuri arĩa mokaga rĩ, mokaga tondũ nĩtwĩtainwo nake, nĩtwĩtĩrĩte mũrata wakwa mũndũ ũyũ kana kagaca kana ũrĩa ũngĩ egũka nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ nake, no ithuĩ na inyuĩ mũthiaga tondũ nĩ watho mwena kĩ. Koguo nĩguo tuonire atĩrĩrĩ, athuri nĩ tũtigĩtwo na thutha mũno, koguo tũkiuga no nginya na ithuĩ twĩbarabarie tũke tũirie rwario kĩ, rwario rũmwe. Kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩu nĩ mahotete kũhũrana na ciĩko cia ũmaramari na oho kũhe mwĩhoko arĩa mekoraga magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria. Mathĩna maya mamwe moimĩte o mũciĩ, ũragĩkora mũndũ agĩtinda kĩbarũa-inĩ na ndarĩ kĩndũ mũhuko. Ũguo rĩrĩa tuoka twĩna welfare nginya ya athuri Ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ egũka harĩa athuri agakĩhũrwo njeki nĩ athuri arĩa angĩ. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩthiĩte rĩkagĩra na tũkarĩ ũhoro wa andũ arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia na mohoro wa maũndũ maingĩ ma njohi nĩ tũkoretwo tũhũranĩte namo gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa County Golden Chance. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio nĩ morĩtie ikundi ingĩ gũkobia mũhiano ũcio na makenda thirikari kwagaga gũcerithĩria mbeca iria ĩheaga arĩa akũrũ o mweri. Tondũ tũthendi tũu nĩ tũratũteithĩrĩria mũno, rĩrĩa tũroka nĩ tũrahota ona ithuĩ kwĩgariũra, no rĩu twĩna mĩeri ĩrĩ tũtarĩ tũraciona. Ndona ũnyitanĩri mũnene na wendo mũnene wa athuri acio, Ngai wa muoyo amarathime na atũrĩa mendete gũtwĩciria, Ngai wa muoyo aromenda na atũrĩa marathimĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na thutha wa riboti ĩyo ya gwĩka wega kuma kũrĩa Nyandarua tũikĩrie o rĩngĩ, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ tũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu Gĩcaũ gwa Bondo na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ Mwingi ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima wa ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩa nĩ ĩka ĩmwe na ĩna rĩndĩ title D. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria, ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ, ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi, nĩ rũciũ rwaku rũgĩthiĩ na mbere. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings, and color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ, nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te yatũbire igũrũ, tũkathiĩ igũrũ na ciĩko cietũ itũrũthaga twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya, no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ, ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Na wanaigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ kuma Thailand kũrĩa irarĩ kũnyita mbĩtĩka-inĩ cia volleyball cia thĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a timu ya Malkia Strikers ũrenda thirikari ĩnyitĩrĩre timu ĩno kĩmbeca. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio handũ-inĩ ha timu nĩ Azenga Mavisi ũrĩa nĩ ũmwe wa makocha arĩa makoretwo makĩnora timu ĩno, akiuga Malkia Strikers kĩrĩa ĩrabatara nĩ kũnyitĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na gwetherwo ngucanio cia kĩũrata na timu iria ngũthi na nĩguo ikinyie ikĩro iria irabatarania kũhĩtana mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Muoroto mũnene arĩ kũmba timu ĩkahota kwĩgwatĩra tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics iria ikahanĩka bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2028. I think the government just help us and give us a financial assistance, because so many teams, even including the Germans, they really have appealed to us if we can get time to go and maybe train and maybe to play them. Poland, they have also expected, they have also extended the same. So it's just the government to extend a financial support to the federation, and it will be very easy for us. Na thutha wa riboti ĩyo ĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ ũyũ tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo hau. No ririkana wona twaima haha ndĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wawerũ wa Nyambura hamwe na ageni ake ndereti-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa ũmũthĩ marakorwo makĩrora ũrũmwe wa ngema mwaka-inĩ wa 2027. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie wona cihanda thaa 3 hwaĩ-inĩ mwega.